na mibango iria mangikorwo menayo tukurehagira atumia auteti atumia maundu ma utongoria atumia mararima atumia mari maundu-ini ma wonjoria na maundu mangi matiganite ta macio iri njira imwe ito ya kunyita itemi hari guteithiriria gwikira atumia hinya na gutuma atumia onao mwaigwe na monete no mahote gukorwo mari ikironi itiganite cia utongoria gukiri uguo njitikiria twaranirie na mheshimiwa Beatrice Elachi uyu ni senator wa kiama kia Jubilee na niwe chief whip wa kiama kia Jubilee thini wa bunge ya Senate goko bururi-ini na mwaka wa 2017 ni mwaka uyu ungi ni agakorwo agicaria giti kia bunge thini wa itura riri turi guku turamemerekeria gwitagwo Dagoretti North thini wa county ya Nairobi. Mheshimiwa Beatrice Elachi timugeni muno kwa Inooro TV twanamurehe na agacira na akaria maundu magwaka bururi na magwaka atumia ona magwaka matura maitu. Nimwe waria marahirwo wira wa bata na wira mwega wa gutigira President Uhuru wa Kenyatta na akiagia na kura nyingi kana na akiagia na uhotani thini wa county ya Nairobi. Mheshimiwa Beatrice Elachi geithekana karibu sana. Asante. Ndakena ni gukura no ringi. Ona ni ndakena muno. Niguo. Nairobi kairi atia. Nairobi umuthe ni tokera na thayo no ni ndui kwina mathina maingi matura-ini thina wa mbere muno ni wa mai thina wa mai ni ragia andu a Nairobi muno na ni undu wa mbura nene wakora sewages nyingi riu ni busted koguo mathina macio na mathina maria twina mo county government ni tuhoe Ngai ati 2017 no tuhote gucokia Nairobi thini wa thirikari nigetha kwi mathina ta macio ni ugutengera ona wabici ya thirikari na uhote guteithia andu urenda kuga tenderio kuga ati 2017 gucokia Nairobi thini wa thirikari ni kuga ati 2017 no muhaka tuinukie kidero na tutige itheru to ni ndui twina gavana aitu aingi biu no ni ndrenda kumera kone wendete Uhuru no kenda andu a Nairobi maiguane tukorwo na mundu uyu umwe ni mibango iriku iho ya gutigira andu acio ni maiguana gukorwo na mundu umwe uria ukang'ethanira hihi na kidero kana mundu uria ukarehwo ni mung'ethaniro mubango uria wiho ni ati othe moke Jubilee tuthie nomination uria ugathurwo ucio no witu tondu riu thaici ndungikimera o mundu ni arahuthira mbeca ciake o mundu amwe ni mathiete muno angi ni marokora riu koguo uri uroka thaici ri eciri aria angi mananjia miaka eri mathiete atia ni mbeca cigana manahuthira na ko matingihota kuiguana ni mathie ndeve andu a Nairobi ni tukumathurira mundu umwe na tumere gavana ni uyu na ithuothe thutha wa mundu ucio nginya twike gavana aya tutekugweta mundu ritwa rito ni jo mheshimiwa ndungenda kuonekana tawi mwena wa mundu kana uri andu a Nairobi marabatara mundu hana ate gukorwo gavana wao andu a Nairobi mekubatara mundu ku understand mathina mao Nairobi ino nigae maita meri west na east wetongana gwa thini ona mwena uyu ri kwina andu kuu ni micii-ini koguo nie njugaga rural na mo urban ni Eastlands tondu mwene uyu kwina andu me micii yao me family ni mekaga urimi uguthie micii ukore andu mena nginya ng'ombe ciao na mari o Nairobi koguo rural and east is more urban ugiuka Nairobi no muhaka umerore na maitho macio uririkane andu a mwena uyu mena migunda yao koguo ona ugikira rates iria wikiraga ciothe no muhaka wiurie ciuria nyingi na no muhaka ucamanagie na andu acio nigetha mukaiguana tondu rimwe ni monaga gutie mundu ora mathina maitu mwena wa Eastlands me mathina mao maingi ati wathi Mathare wathi Korogoco wathi Dandora kwe challenges na mekwenda mundu ku understand challenges icio koguo nduguka tu Nairobi uge ndrenda gutwika gavana na nduru amenya ati ingithie Korogoco nyingire nyone andu acio anake acio akwa ri
ni mathina mariku makoragwo namo priorities ciao ni iriku no mundu wa Nairobi omenye undu wa mbere priority yake ya mbere ni mwana wake athii cukuru nake ahote gukira kiroko either guthii wira kana etware wira wake so economic empowerment ya mundu wa Nairobi ni iguru muno ka we muheshimiwa ka weo thina waku wa mbere ni kumenya andu akwa magiukira kiroko ni marahota gwika kaundu nigetha reduce insecurity nigetha reduce idleness na nigetha ona reduce ignorance so that andu aingĩ ni undu wa mathina ukona mundu riu ni ararigwo ukarigwo ciana citu iria ciokeraga guthii haria matatu-ini nigetha ethe kanyamu no riu gutie mundu wa kumutara ati ni mani wagithie ni waheo squad okiuma squad ri tiga gutwara haria Kamkumi mbeca icio no ciguteithia undu ungi no ciguteithia ona squad yaku ciana citu nyingi ni undu wa gukorwo na mathina na ukona rimwe ni stress riu athia athi kumi eno ege ikinya thaa ithano ri ndaremenya haya kari undu uri kumuru Mheshimiwa Elachi governor ria wiho Evans Kidero ekite thini wa Nairobi nigetha muhite kumuinukia wa mbere na umenye ona president he hindi ahete Kidero respect ciake ciothe ita governor ona nginya mothe oni amuhete no riu thina wa mbere ni ati wathi kurora matura-ini giko sanitation ona haria atumia marahota ona thoko waingira ukaigwa tukurira tondu thoko waingira garbage iyurite hau ugakora kundu kungi matire nginya cioro na ona theuri ni arageretie gwaka cioro na guku gwake ikamomorwo ikuremba kasi ni riu ukarigwa atiriri muguteithania atia na mundu utara understand ndinaka kioro giki ni undu wakwa ndaka kioro ni undu wa andu aya ahote kuhuthira we oroka ukamomora haya wa momorare ona ndararehe ukauga atiri ndake momorae but still kwina andu akwa aria mathurite ikindi matwarire ona kone cioro ici cia mobile imarehero na cioro igiri tari ukawagware ni njui tha ici thoko twagiriro twethe cioro igiri na ndehoe andu aria maranyona tha ici mundu wothe wena handu ungiteithia kindu kiria kirendekana ni cioro icio mobile tondu rathi thoko ugakora gutie kioro tucoke twethe kwina airitu merutagira as long as mahe kanyamu ni meguthambia cioro icio tondu hatie bata urehe kioro na still ikorwo ni kioro kia giko mugie murimo kuu ne thoko thiini kuguo maundu very simple kari ugerora ko governor ni mwegari ona imwana ici ikoragwo na groove ciao kuma airport ugikira imwana icio cigwikire landscaping o groove no meri atiriri incentive yakwa ni ati 3 times in a week wewe waku ni kurora landscaping ya kuma Nairobi kuria airport guka Nairobi drainages uria ihana na nie ndire muheaga this incentive ni undu wa groove yanyu agikorwo na imwana cigana bara ici no makorwo magietha tucohi tutu maretha na guku aca thaa ici megukorwo mokerete mundu agathi hau bara no kona design ira araruta tondu ta competition uria wena design njega to hau wiki ni mundu ungi ni akumona uga atiriri nyumba ici turakari ciana ici ciuke cituwikire ki landscaping yes just an example of something kuruta ciana ici kuria matura-ini batio gukorwo na stress icio mena thengiũ mũno Elachi muna kĩoneki kĩega no ũngĩrora ithurano cia 2013 Jubilee nĩ mahotereirio mũno nĩ kodi nĩ yagire na kura nyingĩ thĩinĩ wa Nairobi mũgwĩka atĩa inyuĩ mũkagarũrania maũndũ mũkorwo atĩ nĩ inyuĩ mũkahotana itĩ nyingĩ cia bunge cia MCAs na cia governor na senator cia bunge nĩ moete nyingĩ Jubilee no reke tũke haha governor gĩtĩ gĩkĩ kĩarĩ kĩa Jubilee uririkane hĩndĩ ya baba yao andũ enyewe nĩo mathũkirie especially aya rĩu tureta middle class akianjia kuga ungioya baba yao guguthira atia riu marora Kidero makona ni mundu murungaru mundu ungihota gwiciria mundu anaruta mawira manene na noke na cenjie ke Nairobi koguo
andu aitu amwe ni mathurite oni maheire Kideru kura aingi muno dirikana Jim na athi akioya 50 koguo na baba yao akionaga 627 kana 630 icio onirere na Kideru onire 6 something ri nirona bado baba yao ni amutwarithitie fiu yes koguo giti giki kiari kia baba yao by the way no ithwe nyayo twekiri atia no tondo ni twifundithitie mistake yo ri tutingitikira wa keri tiga ona ni undu wa Kideru kana anything utire hindi we head of state capital city yaku ikoro opposition cause one no muhaka murutithanie wira muno hamu na riu Kideru tikorega aregete kuruta wira no tondo munene wake ni Raila aramwira o muthenya riria arenda gwika maandamano make guku nduri na choice agienda kiharo ni ukumune ona ko kiharo kiu kioyetwo ni mundu ungi ugutunya mundu ucio onengereo munene waku riu turauga atiriri for the sake of the presidency and Kenya the capital city no muhaka ekoro thini wa thirikari haya na thirikari ni Jubilee yes ano egakoro 2017 mheshimiwa Elachi mheshimiwa governor wa Nairobi Evans Kidero agioka Jubilee no bado na gutiro rutangikika we ni gucamania na riri ari angi na mathi nomination riri umwe wacio angi wa gweta ri ni mutumia ta urora charia giti kia governor wa Nairobi na no ndikimugweta muhete gitio muno ama Margaret Wajiro yes no mu support ni mutumia ta no go biased to ni mutumia no ni undu wa wedi wa andu a Nairobi turauga atiriri na riu tondo president o hindi ciothe aturikanagia nominations cigakorwo free and fair hari ithu atumia kiugo kiu free and fair gituhota gukoma tukamenya ati tugokera tari angi tuthii twike githurano na njira ya mutaratara na njira ya ukahe opponent waku gitio kiria agirirwo na turike githurano kiu through IEBC anyone don't get dismissed anyone can be the governor IEBC ngiraga kuikidia nominations cia Jubilee IEBC ngiraga tondu ni IEBC marakirora kana undu ucio ni mwega watho ni watho na uhoro wa IEBC kora githurano ti watho uria act of parliament thiini wa katiba haya mheshimiwa Elachi watura atiriri mundu gwetwo mheshimiwa Ferdinand Waitito arikirie ena baigire guko Nairobi nari na kura nyingi makiria ma kura 660 iria tutangihota kugweta ni cigana ciothe hindi yo 2013 nurona kura icio ta irio kuo umuthi Jubilee ihorirwo muno ikiragwo ni raia mukiragwo muna ungumania mwingi riu direnda kwira andu a Jubilee propaganda ino ya corruption wambe we uri atiriri Uhuru Muigai Kenyatta akioya thirikari ri okire akimahe maundu mana akiuga guteithia muno NHIF ino itwike insurance ya mundu wothe we nayo wathi thibitari ona x-ray ona surgery ni uguthie na NHIF irihe thirikari no irariha mbeca icio tiguo twarengwo no ni kurengwo tukirenga warengwo na he iria ciongagirwo to ciaku ciarengwo ikoragwo a package where ona eka atia akongerera tondu we ni urarengwo na uria ukwandikithitie which is government aigi akarengwo tiguo agakuongerera icio ni undu wa mbere ugacoka ukona disabled kuma history ya Kenya ya independence maundu maria mothe Uhuru ekeire vulnerable groups gutire thirikari ingika nginya ukaruta tax nginya ukamera ona ngari yaku no umigire as long as nduguka kwendia wendia umenye ni ukurihwo tax akarikia hau agoka the old akamenya yes kwina andu aitu akuru na tondu ciana ici turona thiku ici matirahota kurora aciari
reke twethe kanyamo o muciari uria we fiu muciari uria warathi muno akaheo ngiri kaheo ogoka ngirinya na itikinyagira othe kuri acio ringi muno bakuru nyona magitutumira ndumiriri guku makauga tutire tuona ici riu hau tutingebe uhuru na hau no ndirenda guka andu aingi maundu maria ekite ni mega no riu tugathie thi ofisa waku chifu waku kuu Kianda acio riu ni andu tungiuria ciuria ugithie ugieka data yaku ri no wathire micini itura ole yaku o chifu na sub chief na leader uria we kuu thi yes todo ona kanitha no yoke iuge atiriri guku tuturana na cucu uyu na ni ithu turahe cucu ithio koguo muoe todo darehota aya macho wa kana education wa gatano niwe wanjirie haro ya corruption reke inde mwire tungienda kunina corruption ino ya Kenya todo ti Uhuru wa miambirie ri na at least thini wa thirikari yake akahingurira andu marie na andu mauge we muici atondo we muici ri we kore igotini ni Uhuru gutire thirikari ingi ya neko guo na ti kuga ati thirikari thini wa thirikari icio andu matiaiyaga maiyaga muno nikio tware na Golden Bag Anglo Leasing icio citiari cia Uhuru okay tutekurora icio ri no riu cituri ni hadiroka na ciho na andu acio matirathi igotini wacio mici he kundu tumahithite ndirona umuthe nginya harake riu we igotini kone hindi ingi no mungionire harake agiuka kana nur PC igotini na muracoka Jubilee mugakione propaganda cia coordinate todo riri propaganda ya code ni imwe tu guthie ku blanket everything na kwaga kwiciria atiriri munene okire na list na akiuga andu aya ni ma investigate andu aya ni akwa na todo ni ndona ni mekete urure ni damane mu investigate murekie na nyone results ati ni mo hado nigetha Kenyans mone ni ati ko ni mundu ungiri ko ni mundu tarenda kuhurana na bara ya corruption ni angerehira list yo andu acio othe we thirikari yaku umenine uge andu aya othe futai ni angiekire uguo ni angiarutire waziri atandatu uguo koguo rimwe ni tucokagie ngatho tukauga atiriri wa mbere Uhuru Muigai Kenyatta ngoro yake ni theru ekaga maundu na ngoro theru ekaga maundu very openly ate ngoro yaku gatiri haha nima itweka uru ona haria ngwendete we no muhaka wiki ate wehere ocio ni undu ungi wa keri gutire hindi president agitikira we ni weka uru na auge riu ni ndagukava riu ni tweke maandamano macio gutire ha Muigai Kenyatta niki gitumaga Jubilee mwaragia thutha wa kodi kwari atia kodi no nginya hea ni uhoro yugura kuirwo ize te thirikari gutire hindi nawe mwangi thirikari uria aragia ta mundu wa opposition tondu we thirikari wira waku ni more action than kwaria koguo wira wao ni kwaria ni mekwaria na marie muno na mathina mbere na kwaria tondu nikio metagwo opposition no undu naguo wario muno ri ni hanaga ni wa mane no ndirenda kwira andu aitu a Jubilee omenye thirikari ndingikiaria ta opposition thirikari no muhaka nawe makiaria ri wene action tondu he wira ohetwo wa kuruta ongetiga wira waku waje kuga ni uria aragia ta opposition riu gutire wira uko happen Kenya na ogwo niguo mendaga wapi utige maya mega waneka ukarehe title D milioni 2 ukarehe thibitari magoka magakwira riu haha ni ureka corruption tondu riu ni maramenya wakenina indo ciothe iria turathi kwaririria wakenina atia koguo no muhaka mundu etherera ngakwaria tondu ni arona Uhuru ni arakenina indo ciothe cia kwaria atiri mweshimiwa ugithie platform ya campaign nake tabo njire atiriri riu andu aitu marenda kunjira atiriri kodi maroka platform ya campaign nake
magoka makimwaragia propaganda icio cia corruption heo ndungi wa bata makamwira ati twaingirari twarikiari tureka ona muremo aibo oro waigwa na muthenya umwe akiari okay riuri ira ni godra igwira akiaria cia TGRC ngari gwatiriri TGRC woka migunda-ini ni kuonania wega waku ni kuonia riria Kenyans marahura na bara niguo we mundu ya kena na aroiga inyu muri ta Jubilee mutingihota kurutithia wira ripoti ya TJRC ripoti ino ya TJRC ya maundu maria manekeka tondu amwe anyu ni mwekire maundu macio ri nikio twina commission ya lands tiguo maundu ko ni maroraga maundu uria mathiaga ri twahitukithirie new constitution tukiuga atiriri mathina maitu maingiri ni marirorwo na constitution ino koguo na constitution ino riria Uhuru arathia akiheanaga title na kuheana migunda yo araheana na kuoya kwa Waitiki akaheana na bado ungiona migunda yo ya Waitiki no maritwa mao ni Baruya citu ciho Jaruo ciho Gikuyu giho koguo na riria arauga o TJRC o Waitiki ri ugakora Waitiki beneficiaries bado ni andu othe a Kenya aria mari mugunda ucio koguo ti Mugikuyu woete mugunda kana mundu ungi the best Raila angika guteithia Kenya tariu thaa ici ni wona TJRC aramihutia niki ni undu wa Maathai ndunateithia Maathai ndunamateithia ni bara warehera Maathai na riu ona ndirenda kuria Githii irio urona akiaria cia TJRC na niguo mugurire migunda na guku Maathai-ini ri mureciria inyo mutikahurwo nacio angimera riu aya neo no ungi ukahurwo Mugikuyu agakorwo ho Mugithii agakorwo ho koguo Kenyans no mwaka turore na tuge atiriri thiini wa matara maitu na nie ingihoya muno Kenyans twanjie kuhoyaga uria tureka na Biblia yugite mugerekana no muteithanie na muthie hamwe aya taberugamire ku mwishimi wa Elachi no tigatindike gikombe kiu hanini uguo tondu ni ndona ta ndereti ni ajirie kuoya 2013 arumiriri a Jubilee makimuthura heitumire ciatumire mamuthura kwa wingi na nitumire hau rutwe maundu-ini mangi ni njeraga kundu kwingi kwina arumiriri a Jubilee tondu ni ndikire wa mwena uyu kana wa mwena uria no ni maranjira atiriri ithuĩ Kamau tũrĩ anogu na 2017 no twage gukoimira guthura andu aya kana tugarurire turehe andu angi tuone na uria mangi kana utongoria wa bururi tondu ogwakia turerwo uria Jubilee iraria ogwakia turerwo ondeto cia ungumania uguo ni uhuthu wakona kindu gitagwo vota apathy andu kwaga kumira gwikia kura tondu wa kunoga meciria nundu wa kuigua ndeto cia ungumania kaingi mugwika ati hau ni gwira ni gugu ni njui maita maingi mutongoria ni ahetagia na towe wiki mutongoria ni ahetagia na towe wiki tondu riu amuhe andu akuruta wira ri ndaramenya we Kamau uhana ati angikuhe wabici eno ri ndakuhe na gitio urute wira nigetha andu maugage Kamau ni arutire wira no wira ucio no bado uthia hari iguru kauga na munene ni agituheire matiangi mwega anyita koko andu aitu aria mahetwo wira magi understand ati munene wabici eno ni yake nie ndiramuikarira ndute wira ucio nigetha in the end onake one benefits cia wira uyu ahete tugithiete muno urauga president ni agwithagio ni andu aria ahete wira muno koguo ona magiuka kuga matiramuthura nie ngumathaitho miaka 5 uririkane Uhuru Muigai okire agikora a new constitution miaka 2 wambe o make sure governors yothe ni mararuta wira wao na ni urahota kumagaira mbeca ucoke wicirie tondu ririkana katiba eno twaugirie atia gutire hindi president kana national government igathi county kuoya revenue ya county ihuthire koguo revenue ciothe iria turogotaga Nairobi ni cia Kidero revenue ciothe iria mundu wa Murang'a ararogota ni cia Mwangi wa Iria revenue na bado expected president iria twamutigiire tunini twa national ambe arogete
ekere hamwe acoke akugaire posho itarugamira hau ni wagwe tondu wa bata muno ciuganio cinengerwo national government agaire county government we wita senator muno wira wanyu kuria ni kurora maundu ma devolution na thirikari cia county no thirikari cia county cire na niragwetwo muno ona ungerora mathabu-ini ma auditor general ona tangatheti nicio muthi uria mbeca nacio iretwo kuria makaunti-ini senate mureka atia na nyugo tugitira senate ona tuikari ni moko tari to governors othe maroka maka answer ciuria iria cirori no tutakire tuona governor muhagurite uria wahagurirwo acokirio na igoti koguo hau mutingi blame na senate tondu na nitugaga kone kwa igoti nirietikirire uria twendaga umwe tu umuthi Kenya ingiakorwo very different turia niki senators mwikaga aigo nginya tutire tuona mundu thiete njera governor kana tukona governor here I mean riu na ndungi blame senate na ndikwenda gwika uria tweka tugatwarithia president ta muthiururuko kana ni muhaka governor acha well digimenya tondu riri digia committee cio by the way senator na we ni we kuria chief mundu munene na hege tumi itangi ikara committee yo tondu ndaika mwisho maundu ta macio mokare no na riu ni megukira nie no riu ko ni njikara kuu ri riu ukuhakwa ndore yothe ona ndungikorwo kiria influential in terms of ku balance kumenya ni mani marauga ka ti mani marauga atia but still wajikore monitor wajikora ndateithikite na bunge ya senate tondu biano ya maundu maria mothe maneka ma county ri governors the mundu athia igoti-ini akahingithia we koguo na senate ugateng'era igoti ona utari urarikiririo maundu macio ugeka atia ugathie igoti-ini ukahingithia no riu ni ndirenda gucokeria ngatho igoti tondu riu officers a county aria twaugaga inyue thiei na mbere gwikaga uria governor arakwira umenya we ni ugeka atia ugathie korokoroni riu nio mererora korokoroni haya thank you muno mheshimiwa Beatrice Alachi atumia aria mathurirwo guthurwo mwaka wa 2013 ni anini muno kwaja iteta cia MP ona ndigwiciria hari mutumia wathurirwo senator aigene ni akwamurwo gutire mutumia wathurirwo governor thini wa bururi wa Kenya mutumia ono umwe atumia mugwibanga tena ndo 2017 mwe ite nyingi gukira iria mwoire hindi ya githurano gia 2013 uri umwe wao na nijo ni urarugama guku Dagoretti North na hoye fiu hoye andu aitu na hoye electorate iketugerie kuona atumia magiuka thiini tuone uria magicenjia muturire wao tondu mutumia ni arora maundu maingi ndurarora tu maundu maria marume maguthondeka baraka naki urarora ukarora tariu thaa ici ni ndirahoya Ngai muno ati ko no metekere ona CDF ino urona na gutwike every MP ni MP ni aheo CDF no na ithuĩ twetikire na Moses Kuria ni njoe ena rĩciria rĩega muno ya kuga twetikire mbeca icio cithie high school ati any day secondary school mwana ucio okage kiria muciari angehota kumuhe no uniform no ciana ithie cukuru maundu macio mangĩ mothe ri muciari ni ugukorwo umuteithĩtie muno ni ekuhota kwĩbanga maundu macio mangĩ no ne day school ni kuonania andu aria me icagi-inĩ ta rĩu gũkũ Dagoretti North kwĩna challenges nyingĩ muno tondu ona gũtirĩ kĩharo atĩ ũngĩhota gũthondeka day school gũtirĩ rĩu no thire ũcarie day schools iria ciho or refurbish the whole facility nigetha ĩtuĩke a better facility no nĩ ngwenda kũmera ũguo tondu rĩu nĩ tũrarĩria ũhoro wa gĩthomo aciari mamenye especially aria ciana ciao cirekire standard 8 ciana icio cikajoin form 1 in January ni andu aingĩ matiramenya ũguo nĩ ndĩramehoya mwanjie kwĩbanga thaa ici nigetha ndũgakorwo wanjie kuga haya kamoka ka January na tumenyerete mathia February ciana cikajoin cukuru exactly January kwa ja 4th
mamenye igwo koguo andu magithi kuria thiguku korwo mwe cukuru ni njema mahoya ni njui ni mebangitu ciana ciao ithi cukuru aya atiriri mweshimiwa Elachi nundu wa mundu utoire Dagoretti North ni kuguku rarugama Dagoretti North ni constituency njeru constituency no tene yari Dagoretti South tene yari Dagoretti yothe na Westlands koguo riria ligari ekire boundaries ri agithondeka a new constituency ino ya Dagoretti North ward igere ciaumire Westlands na ward ici ingĩ igĩrĩ cikiumaku Dagoretti rĩu ĩgĩtuĩka Dagoretti South na ĩno ĩgĩtuĩka Dagoretti North boundaries ciayo ikoragwo bara koguo nona bara ĩno ya Kenya Science Ngong Road koguo ĩyo nĩyo boundary ĩgũka ũgĩithuna hanini junction igacoka mwena wa Dagoretti North ugathii na njira ya Kawangware mwena ũmwe nĩ Dagoretti North mwena ũmwe nĩ Dagoretti South kinya Kĩandari Ruta ugakorwo South na North kinya rũĩ hau rũĩ rwa Kangemi na haha bare ya Thiong'o ĩno mwena ũyũ ũngĩ rũĩ rwĩho rũgoka rũĩ rĩu mwena ũyũ wa Ruta Muslim ĩyo nĩ Dagoretti North nĩ cagita irĩkũ ciĩkuo thĩinĩ wa Dagoretti Kawangware Gatina harĩa Warũkũ rĩu ũgacoka Kĩanda rĩu ũkoya Consolata ũgoka bara ĩno ya taũni ya University mwena ũmwe nĩ Dagoretti North mwena ũmwe nĩ Dagoretti South ũrenda gũtiga gĩtĩ kĩnene gĩa senator gĩtĩ kĩnene ma uhetwo gĩa chief utuĩke MP matũra-inĩ macio itĩ ici tũheagwo rĩ ciĩtagwo itĩ cia affirmative action na tũngĩenda kũempower atumia nĩgetha mahote gũka muoye itĩ icio nao rĩ nĩgetha empower 5 years nake athiĩ gĩthurano rĩ the best tũngĩka nĩ gũthiĩ political elective seat nĩgetha mũndũ ũngĩ nake okeke atĩa aikarĩre aempower ndangĩnominĩtwo maita merĩ aca nĩ rita rĩmwe no nominĩtwo nyonaga atĩrĩrĩ rĩu ndũgũkorwo wena just kwĩ atumia tondũ ũrauga gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩndeithie njĩke atĩa move to the next level koguo reke thiĩ niĩ gapambane na gĩtĩ gĩkĩ Ngai nĩwe ũĩ no niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩoĩ 2017 ndĩho ngakorwo MP wa Dagoretti nĩ ũkahota kũrũnda njamba cia kondi Ngai nĩwe ũĩ na strategy ĩho tũkũrũnda na tu aya thengi mũno mweshimiwa hena mũndũ tũrĩ o njamba tuna mweshimiwa Beatrice Elachi nominated senator wa Jubilee na 2017 araigĩrĩra Dagoretti North constituency mundu retwo yathie nako mundu retwo hinga arauga ngũgeithia muno na ngũrie mugeka te hĩndĩ ya nominations tondu andu opposition no maikĩrie na maikĩrie candidates arĩa unpopular ũrĩa tũbangĩte ta Jubilee kandi citũ cia membership nĩ digital ũguo ũrathiĩ ũkoya kandi rĩrĩa tũkũrehe kandi icio tondũ nĩ sort of an ATM card kandi ĩyo ĩgũgũteithia gũkwĩra we wĩtagwo Kamau wĩ a register voter wa Kiambu constituency Kiambu county ward ĩna polling station ĩna koguo nĩ synchronized na ndeto ciaku ciothe na kandi ĩyo ĩgũteithia mũno nona rĩrĩa andũ mokaga na imwana ũgĩciria megũka tu maingĩre kana ũmahe kandi ũtukũ ĩyo ũrĩa tũheanaga kandi ũtukũ rĩu this time round ona ithuĩ nĩ tũgũkorwo na membership closing of membership nigetha tukorwo na register itu clean register ya gwika nomination aya thengio mundu etagwo Mudia arauga Beatrice Elachi uguo arauga niguo kuri aicimi aria marenda gite kia governor mangĩiguithania o ene na mendane na manyitane na matuke kindu kimwe gite giki Jubilee ya rucini aya mundu yake aretwo Chege wa Ngugi ona kana ndumiriria tuma guku kwa Facebook GVN48 kama wa Kang'ethe arauga atia ati
bare no ya ungumania mungihota na korona mutige blame game na kodi even tutigete na nikio tureka action kodi mwathi kubuthura na wakodi uria mekite riu igakorwo hana kiria icio ne politics no action na ugatiriri thini wa action ni murona andu magithii gotini na ni mekwara-inwa ingi muno na ni mekuoho that is the action Kevin Bogwa arauga aracira ta mutongoria jamba ni uracira wega niguo rerwo David Kariuki Kamau aya aheshimia ni ta makoragwo manyuite muma nginya handu hena thina mugaga hatire na thina na hatire andu tutirametekia ri no reka ngore Jubilee ni mogo ikarirwo ni mogo ikarirwo no nginya mutuhe uhoro wa maundu ma muratira mukiro maungumania Peter Mwirore hareta Charles Boy poor and rich in Nairobi ni tofauti kubwa sana. How are you going to balance this? Youth wako wengi sana huku na hii kuleto na hii na hawana kazi kabisa na gutire na mufango no mwe turona kuma kuri nywa tongoria wa youth uria meguteithika no ciraniro ndenda tutirihe nikio ndurauga thurai atumia atikoragwo na mathia magetha solutions to this no ciana citu na mwana muru eragwo ni wa mutumia thurai atumia tukuona solutions atethegio kama une guterehagira atongoria amena yeri ya kioteti thegi muno ona we muroreri we Noro TV ni tondu wakorwo we hau ugitwirorera mushimo era chideda ukurekereria nigetha ugirie maundu mangi no ni kwenda waririe mukenya uria ukwite ngoro ni tondu wa ndeto iria aiguite cikamuingira nginya ngoro thiini na kona rucio roketa ruthukitio ni nyu muriteini ni nyu muri thirikari wa mbere ni kumahoya maturekere tondu o mundu no mundu na mathina maria twinamo ni twagiriwe tore ni atia turenda tugithi na mbere ni atia wega ni ngumera mundu uria ukarikia Kenya ino na to make sure corruption ino ni undu uri aragia ukamenya haha ingihutia ni ndathi no Uhuru Muigai Kenyatta after 2017 he has nothing to lose nothing ugo asoka ni we kota corona asoka Kenya ni maririkana ona mugikuyu aririgagwo ekae kwathiria atia tondu kwaria ni twaragia muno no turiganagirwo we ukiuria kama we ureka ati ciara ici ni ranjuria onani ni njikaga ati tondu ungumania to mbeca ici nene ungumania nginya uguo tureka na guku thi no ungumania no ungumania thiini wa maitho ma Jehova we uhiye ciringi no ri ungi muri ukindukena muri moici we wathi kuya ng'ombe ya mundu kana uthie mucie wene kana woe ona mwana waku ni agwire we nawe ni uretha cukuru Alliance no gathi ukariha mbeca weka atia hindi iyo eti ungumania ni ungumania mutheri wa mucofio mwashimo nigetha nguhore ndenda utherie tu nondu wa mundu wa kuigua na kuna Noro TV rita ria mbere ni marakena haha uretwo Elachi oraria gikuyu katiro kaundu kanini gakwiria nigetha ndigatige ngiorio ciuria nyingi umere Elachi uyu uri oraria gikuyu ri aragia gikuyu ni Jesu no gwitu ni nakuria ruguru kuria Western yes Lugari ugithia hau urie muthuri Joel Elachi wa Salvation Army ni kumukoro hau ni baba witu na no maito no ana guku mukoro-ini no na ugithie kuri ona umuthi ungicamania na maituri aragia ukibaruya koguo no muhaka ona ni njarie gikuyu tondu nake ni ona akiaria nyona mathiri thiku ici ni mamu anyumete mukoro-ini Nyeri akaiga Kakamega kwa muthuri ugwetwo Joel Elachi horo cio ni mwega maria ri magagiturehera Beatrice Elachi na ke Beatrice Elachi akenda kwaria ruriri rũthiomi rwa gikuyu riu no arie kibaruya wega warie gikuyu wega njarie githweri wega ikamba hanini
na githungu na kigiria mahanini icio nĩ cigana ruga ithathatũ wĩ Mũkenya thengiũ mũno mheshimiwa asante sana ũcio nĩ mheshimiwa Beatrice Elachi nĩ senator wa Jubilee thĩinĩ wa bunge nĩrĩa kinya ithaa rĩa kerĩ ithaa rĩrĩ nĩ rĩa Njoroge wa Gĩthĩnji na megũkorwo makĩrĩrĩria ũhoro wa atumia na wonjoria